Gihana jawa ya muzasa na thegi ore ginero komwe na ithio ni mitaba ya Kameme FM Pastor Jane Pastor Julius Manikiti gukinya na derede twambererie na deto ciaciuria nigetha micie kirungare Pastor Jane habari ya leo we mwega ni ndi mwa bwana gatonye yes na gakena ni kahinda gaka na he ndo iga wagenia muno uriko ati kuhindo wathiaga campaign kuina nyimbo cia biguni ugitengerio hakuhio kinya biguni iyo hakuhi waginya ona tia mwaka hakuhi maginyi ona te hafu ni nathite kuina ende bara yogire ndaiguire no yo ima wao ona ugitengerio na methenere mwa igu kira thaici kwaje ndo tondo muheju ugithio kiuna mitharava na hulithirio mitharava-ini kaburi ndamiona na mara Iyo wega ta kinyozi muku na kuna mutharava ngaima nagu njoke mwana wakwa kaburi-ini twakena ni karibu sana na ndakira gukona Pastor Julius we mwega rushini ruru ni ndi mwega muno Ngai no akurorete wega pio no menya ikio kiage kiuga atiriri yes ritho riake ritiheragira andu ake kumukororo is fixed on the righteous. Good. Asante sana. Ona ithuge ni aturorete twacokia ngatho na twacokia ngatho ni gugikinyanirio kuma kiumekete kuna twacoka kuona na muthenya wa muthi ngiri kirathimo kia Jehova. Ciuria ni nyingi ona gutwika ona wandu aria matwandikiire ndomereri bataya na ciuria ni aingi aria mananjiraga ithia pastors mere karibu ni mwageithia ni muthuri witagwo Maina Baba ario kuria kama hoha aroiga irahujia karibu Engineer Tash era pastors karibu acio thina ndumanyandikire messages no tugithie he ciuria ngwambereria na kiuria gike matata oya roiga muthuri wakwa ndanjariirie wiki ngima niki tutiarehete thitima andu a power magioka kurenga thitima nie ngimarutira ngathi na ngimanyitira riu muthuri agioka ri akorire ndimanyiteire ngathi ngathi ni yao ni mutumia ni waruti riu ndanjariria ona no jago kwariria ona serious kwaja akimarutira ngathi warutire ngathi yao manenge akiwe matirihite no how mutumia orake no ajabu unoko no ukiagira number 1 ri mundu na niageragia gukinegotiate ukire andu aya Kenya Power tondu na ni mako very understanding tiothe no mako very understanding aigiao because matirengaga uguo sure ona ukire thimu ugi atiriri uhurire muthuri thimu umwire atiri andu a Power meguku taria nao no ri we guthie na no na ngathi ndiko ndamenya ngathi itiga gwakuhi that means they guthie thito ugacaria na kwanja ukigwa makiruta ngathi that means marengera gitingi-ini marenga haria hothe hau we mutumia ri wekire wega ndwahuthirire he procedure ngiambite kuhuthira number 1 he na phone call number 2 ri ona ndukinegotiate nao wa mwanjire mukiarangie hau we mugitete muthuri waku ri aigetire at least ni ugeririe no ri we wa murutira ngathi ingiwa atiriri wita mutumia tia ku justify you apologize to your husband mwere ni ndekire gwicia ndahitirie I would have called you okay kajiwe Pastor ni ma nguthi wita Pastor Gatonye ni ma bona Gatonye uhoro cio ndageria kuwiciria ngarigo atiriri andu a mekurikania ke ngurutire ngathi ni andu understanding githitiguo tondu ndungiruta ngathi gwaku giko gutindikitwo na githuri no andu aya understanding no magiguire understanding magigie ukarucio tukotu ono ria tungika no mutumia uyu ri ucie na kaundu na muthuri wake he no ndukirite uyu mutumia uguciria andu enda kuherithia muthuri wake tondu ri ni ta kune mundu thimbo akuguthe
hau ungimane ate ngathi makurengere thitima ni kuga hiyo na matia bangite kurenga gikingi-ini to matiokite na ngathi yao kona hi ni kaingi cirengagirwo nyumba ko he ore hihi marigie kinya gwa kuruta ngathiri we kaundu gaka ndarakaraga gucirie he kaundu maita tutire he onde tothe habona gatonye kire kire ko haha tuko na muhetanete na muthuri hihi no na thitima ithindurwo nyumba uyo so na we thitora hero kiherio ni ndreiga ugwekire ri ni ndinona ugi waguo no ngaiga atiriri he undu ungi ukirite horo uyu he undu ukirite ndeto eno gwicire he kĩndũ enda kũherithia mũthuri nakĩo kana handũ macongoiganĩte akamenyana nĩ ũkuona andũ apoagithi matiokayona nĩ ngathĩ ngũmarutĩra mekũrengera kũigũ ndeto ĩno ĩna mĩri tondu andu eri no mori ono ngiamba kumuria thimu umure andu apoa meguku bona gatonye ni kwa negu andu manengera kiria ngathi makurengere thitima mutumia uyu ri ndanaka na moko make no twiragwo mugiakaga na make tondu hihi kuria ni akinina ngwire erari ngoro no ni atiga ngwire nene ru hake he muthuri koguo ingio mutumia mugiamba gu support muthuri no mundu amba gukihitha manyu ukamba akimu support no kama thaitha tondu tieto ni thutitwo kogo handu utari na bia no kama thaitha na andu ani maiguaga uguo igua pastor iga ukameta tafadhali tuhe wiki imwe ni tukuriha no kona andu acio makwenda magathie ukigeria ku negotiation no tungiuga mutumia uyu nigi ni mwihokeku muno no ni wihokeku kana tuge ni naive hihi be na uru maybe ni kumetagia ngathi bona gatonye naive naive ri mundu ni ahora gathimo okay ona ni bari mukigwa makuria thima gakwe atiriri andu amai meha kana andu athitima meha ukaigwa ni uyu ri ona ndari na iria itagwa atiriri gwiciria horo wa kuhura thimu na angikorwo niyo matirihite thitima hindi yori uguo no gwikaga hindi ciothe andu athitima moka kana andu amaya oka kamarutira buraithi kamera ke mulenge okire marenda kamanengere haha uguo pastor igari hena kaundu ai na ngui ciake ngoro-ini ni arenda kuherithia mutu ngaje nayo enda na haya reke tuthie na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte ũririkane mũtaratara-inĩ wa Ndumu Lotto no tũrathiĩ na mbere na gũkũmũrĩka we wĩingĩrĩte haha nĩ twenda gũkũnengereria mbeca kaũndũ gaka nĩ kaũndũ raithi ũrĩa ũreka ũrebanga na ciringi kuma 50 ici nĩcio ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 919155 919155 Kuvi igiri shomemerekia aya makuheaga ciothe Mekwekwe Geneia Kureo gutire itetheko agicoka riria acokaga akiuma rori thutha ici kwa muthaka ni maumanite thutha nayo rori ikimuikiria ihiga Ladies and gentlemen, this is it. Kata kwa matea. Ni ndire na uwe. Andire na guo. Mansaimo Nakata. Kendo no goko githuaga. Kenera Geneia cia Mansaimo Nakata. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Thĩinĩ wa Homoka. Mansaimo Nakata. O Jumatatu nginya Gatano. Tukihomoka. Na tondu kuria ni kuhuna ri. Nayo mitheko ni dawa. Reke tuhomoke. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwiki. Dhahabuland Limited ni makinyanĩirie iroto cia Kenya ingĩ harĩ ũigithia wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu na rĩu magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ nĩ maraheana ofa kũrĩ project ya Dhahabu Green City Malindi Phase 7 50 by 100 marakwendageria ngiri 150 no rĩu magakũnengereria na offer price ya ciringi 70,000 peke yake mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town na we barabara-inĩ ya Salagate Voi bypass nĩ hakuhĩ na project ya solar ya Global gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩma gwaka residential ona kana holiday homes buku plot yaku ũmũthĩ hũra 0707 177 177 kana ũcerere Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika nĩ thaa 2 na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa jamaa
Jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa ni mwega muno hari guthambia indo, nguo, wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe tone multipurpose. Uyu ni thabuni we muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Jamaa ni ya jamii. Rende Bakariki utaroya thimo. Baby tine na uko kaburi. Ko Karioko. Nenda ikurira karati. Raigwa sero ni marahia ndobia. Muikari wa Nyairobi gatano gaka team cia Jamoka tokete twiboi ukoshemania na team cia Jamoka imwe kwa imwe kuma Mwariro Market Karioko oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa twaria batahuthagira kiraiko ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Mwariro Market Karioko Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni I&M Bank. Gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana kĩa Kenya nĩ manyihitie ũhũthĩri wa mbeca ciao harĩ ũgũri wa indo iria to mũhaka makorwo makĩhũthĩra. Ũũ nĩ kumana na kuongereka gwa thogora wa indo itiganĩte bũrũri-inĩ na kunyihia ũhoti wa ũgũri wa indo. Oho kũringana na riboti ĩyo ĩrĩrekereirio nĩ kambuni ya wonjoria na ũigithia ya ICEA Lion, gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa Akenya nĩ manyihitie ũgũri wa indo iria makoretwo makĩhũthĩra o mũthenya, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana marahũthĩra kĩgĩna kĩao kĩrĩa maigĩte mũthithũ kũhota kũgũra indo iria marabatara cia o mũthenya. Einstein Kehanda uria ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo augĩte maratanya maũndũ maya mahota gũkorwo makĩagĩra ica ikuhĩ kumana na kũgacĩra gwa ciringi ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na kũgwa gwa thogora wa maguta. It's certainly a critical matter because what it means is that there's a lot more spending on other essential commodities and it is affecting the level of savings in the economy. The reduction in costs that we have seen on some items like fuel, strengthening of the shilling, will have a positive impact and we are going to see that changing. Nake Jude Moregi uria ni mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo akiuga ngarama ya woi wa ngombo no ithiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria. Well, we have seen that private sector credit is still lagging, so it hasn't gone back to pre-rate cap levels. Therefore, we can say that consumer spending has not been really facilitated by credit because private sector credit growth is still just slightly in the double digits and is still not gone back to the levels where it was earlier. Maunimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ bengi ya I&M Bank. I&M nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi nginya akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Download app ya bengi ya I&M nĩguo ũkenere kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra hũthũ hatarĩ marĩhi makĩria. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagema 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Haya, karibu tena. Tashokererie ciũria-inĩ iria twĩnacio twĩna ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius Mũrĩega Gatonye na Pastors. Niĩ ndĩ mũnogu biũ biũ na ndĩraigua ta ingĩka ũrĩa mũrutwo ũrĩa warĩ wa Jesũ warĩ mũrakari ekire. Atea utemana mũgũtũ ndũgateme gũtũ mũndũ. Niĩ anga ndirĩ na mũtumia ũyũ ndĩrona tarĩ nyagacũ. Niguo akiuga ta imagine he handũ athiĩga wĩra wa salon ena mĩaka 5 ho last week ena mĩaka 5 ho last week na amenyire kumbe salon ĩkoragwo ĩ yake ndarutaga ona kĩnyũmba ona kũgũra nyeni ndarũgamĩtio wĩra twarĩhagĩrwo nginya nyũmba nĩ baba na ndangĩruta ona ndũrũrũ niĩ ndiraigua kaingĩ mũtracĩre ĩngĩ ona ndirĩ ndĩramwĩra nĩ inyuĩ ndĩramwĩra nyoi okay ona ndirĩ ndĩramwĩra nĩ njũĩ-inĩ yake okay ndĩramwĩra nĩ njũĩ-inĩ yake akoiga ũyũ nĩ mũtumia kweri salon yake no igana nĩ kwandĩkwo
Kenya benjuge ucio ni mutumia fani bwana gatonye tondu mutumia agikahika gake ni muteithia. Yes. Tobe tuige primary mutumia ri ona Ngai amwitire muteithia na hindi ya kwaruda kinya muthuri ne ko rent ni vava wao na mutumia na wira wake ri na ndangikiriria kana ona kugura kiri ucio ni mutumia utari muteithia dara role yake uria kwagirire na njuge tumia ingi thiku ici ni magateana atumia magateana muno uka mutumia kio nie ndigika no kaiguo mutumia kirimu no teago tondu ko atumia namwe maiga nie ndigika ona ndigiteithia na hihi kwao nio manyitanite makagura broti ku maikaraga ko ningiuga mutumia ne kwenda mutini na ne kwenda mundu wa kumwariria namba 2 joria atiriri hihi saruni ino yake nirehaga mbeca tondu wa mundu ria hingura biashara no biashara kira kiratigia ri gigakorwo hihi gitiganite kindu angihota kinya kuriha rent. Sure. Icio ni ciurio no agio ni kwamba kwiyuria na be gatatu ngaiga he kindu kiraga kiiko-ini kianyu na be mwene ndugu you are not friends tondu angikwa ndego kwiga ne higurie saruni ne yake akuhenia ni kwandikwo ri mutumia ni arahitie hau andi kurega no ninge handu atago trust information to ni arona hihi akwirage na ni ukamurekeria maundu mothe igiuga atiri tamba ikare mutho tume ndugu ucokio mure ni saruni ne yake no muri atiri hatari haro tajira besha egithukuma atacigana atibia ndiragwitia to gitumi kingi ikwe mutumia nda kuhithira ciake. Okay, sure. Ni koguo ngwicirie wega ne arie na mwire uma na mwire ne araigua uru muno na ne araigua betrayed especially ko saruni ino ni iratigia kindu. Bottom line ona angikoro saruni ino irathondeka hathara thina uria uragia muthuri ni ati salon ni yaku ndu mwirite ndu wanjira utuire miaka 5 njira ne hothi yakwa ndiko wira niguo gwicira hau ni ho hari na thina atirere pastors ndina kairetu kega gacacana ndirava gatuikaranie ne mundu mwega witio wikio thina ni umwe ndeka uchanganuzi agiro kuga uchunguzi nare ga uchanganuzi ketogethomio ni andikite ndeka uchanganuzi wa kwari kana uchanganuzi ni githweri uchanganuzi ndeka uchanganuzi wakwa na ni mwerega kuga mundu eke uchanganuzi uyu ri ndari adeti mwanake akoretwo na thuri at least atatume na micii ona ngamenya muthuri wa mbere moyanite arikia form 4 ataikarite muthuri wa muthia niwe wa muigeire wira wa serious na nguo we aroiga atiriri macio ni maundu ekaga tene ino aroiga ni past no ni ndirarigwo atiriri mundu araritie atumia aria angi makirira maithori ni undu wa hiko ciao ri nie ndamuoya ri maithori na nooks icio ciake cia tene itikunumirira aiga uyu wariritie by the way bona gatonye kio giake ndahititie aiga ni njia za udhibitishaji sawa kudhibitisha alikuwa anadhibitisha. Okay, bas atiriri pasta hii no abe mucokerie kiu anoiga tondu uyu tuire na thurie neri na atumia acio na mariria ri niguo kwa andu manaita maithori nie ri ndamuoya nooks icio itikunumirira bata akorwo kihiko-ini kiega kina gikeno nake ari source wa maithori maithori kejuge atiriri andu makona past ciao andu aingi muno sure andu gakora ta riu tuge tiriri tuge ona atumia rimwe makiendagia ni ukora mundu ni acenjirie na ni atumire andu maingi marire na kuunja no agioka akigaruka agituika mundu mwega uria githweri getagwo muihua mwema na akiingira thiini wa mucii wake kindu kia bata muno ni riri mundu ucio ni eriraga mohoro wa past yake tondu he andu maigaga that was just my past na tuga atiriri mbegu uhandite ri andu ingi no maigaga ati we ni watigire gwika undu no ni wega kumenya atiriri ati mbegu uhandite utangimunya
no kagetha kindu koguo mwanake o wina concern genuine na ndikuga ati ute muiretu nguga atiriri wambe umenye atiriri character yake kana ena ngoro ere ya winyihia na mundu ungitikira kuga atiriri ni no nyendo na tuhoe muhera kuma kwi Ngai tondu ngithie kwi atumia yothe kuma kwi Ngai niguo maundu matikamũrũmĩrĩre tondu he maundu mekika thini wa mucio geciragia ni kawaida no ni maundu mekitwo ni mundu na kou either mundu nitete thakame nderirire o mundu ngi no ko ni ahuraga andu nderire no ingirari ciugo ile ciragio ni andu ri igũgĩkanjĩria ku affect muturire wanyu na ika affect nginya cianyu koguo uguo rorie ni wega no ndikuga mute but find out kana ngoro yake ni hehenjeku ati ndu angiuga atiriri me stop to those things na nderirire na ngira Ngai anjohere hau ndiguona hena challenge tondu kumekona past getekenia na Pastor Julius Zigana kwa igana no garo from now psychological angle goria tiriri he maundu meri magituma muritu akwa guciririo kuri athuri aya tondu ngiakuhonia kironda kuma murire no gicoke no mukoro nake no igue no araguciririo na andu mahikanetie na ni wega mwambe mutana hikania wambe whether professional counseling tondu maundu meri bona gatonya either muritu tondu niguo karikitie form 4 shows young either muritu ethaga father figure thiini wa andu aya sure ni mundu wakurite atari na ithe kana ithe atari wa hakuhi niguo okikocio niguo thinari wetherwo kihonia utanahikania number 2 hi ni mundu ethaga mbeca na ni gutuika mababs ni maiko na mbeca thiku ici gudaigua makiuga ana kabatiri mwana ga kuruta kuna rege thukuru kana ndigua agakiethera agiko aimite mucie stable bwana gatonye na ni ari na relationship jega na ithe na ndikuga ni andu the maima kondu gutari maithe makona issue ici aingiona ni mahotete kwirugamia na ni andu very stable on emotionally no to ni gitumi gikihuthiragwo tutinge kiiginoa njuge atiriri agiko vavo anyuari a present fatherly na kuna maundu make ma muci mothe mari sawari akiri present tondu no kona vavotari present na basi no ega kumenya atiri ne biethaga na no aganu kana ne influencer no gwati umwe ni atatu kone guthigana na mubaba umwe no gacokana ni mawigire kinyera asirio bwana gatonye ni ona he ndu ingenda kuyuria makiria siri cindirire agaciumite maithori ma mutumia ungi actually ni hukona guka tondu wa riri ni no korwo ni past no past yoli ikinya present ina advantages if you present in your future yes tondu ino past yake amerehe guku ngaiga atiri kaitu akakirika agakirika thakai no ngeyuria atiri nyamuci ni maithori ma mutumia rumaririaga to mutumia menye kana ndamenye hindi ria mari maithori make maitika kana abatie mugambo wake kwi Jehova na uhari na ciringi ciake cigana ona akomwo niguo muritu heo ni muthuri wene ai maundu mamwe ni marehaga githera ni bona gatonye nguona hena maundu ndikuga mute no nguga ne kuvatara decisions ingi ndito muno tondu kungikorwo serious wanjirio ni muthuri ucio ri ungika ate hitho kimuri agicioe kana okihinge nduka athia jio ndungi fresh na jie maisha fresh nehega gataoni kau agithia akianjiria andu hangi taruo ko akire githuraire ndagithia akianjie ruiruka no handu for example okay ni matu ugo iga ni matu malitu tondu no ko nduke o invested yourself okay investera hau koguo andu othe ni tuge ruiro andu othe ni moi haria maguraga sirio na nguo ni hangania riu ningi guthie kwambiriria zero ni kuga no ate bearing kau shonoro wa mbere no kiria kirona ki hai life ne fair atwe uthithia andu aria angi no mathokerie micii we ni ugucoka uthie wikare mucii waku wi mwega ni to ria njigua ati muici ndendaga kuiywo bwana gatonye kuhanda na kugetha gwiko pastor ni gahoro akumunyura no akimunyura ukuriva indo ciothe ikigwa he muthuri wetagwo riri Zakayo hindi ria atugani na Jesu ri aigire atiriri ni beciria njoete kuma kuri andu kia hinya ndacokia maita maya mana
in other words he was ready to pay na ga imagine gatura kau tondu ngande yari ndogu yari takere commissioner ga imagine wachokeria o mundu maita manari okwa kuyite ngiriga na ugacokerio ngiri magana mana sure kogu heitonga cia ni kwari na prosperity ne muno ni na arema yitone macokire kugunika no njugi atiriri kindu kia bata muno ni waruku wa ngoro tondu na Zakayo acokia maita manari ti ati ahotie gucokeria andu othe no Ngai nake he kindu gitagwo tha tondu ngithie muturire muhia na riri ndio rurigio ya rwo gutharara ukona ndungihota utinda ugithie gucoka kwa kuruta gaka gwikaga kanda itiri handa thi kuga cori guku rimwe Ngai nia ahingaga chapter igi ni ona kiria ngiuga atiriri mwiritu akoni ahingite chapter na nguria we mwana kere wina mbia wakorwo na rororetwo no korwo arakora tondu ne onire gathuri kangi kamwana gikena mbia ne gathuri yange na mbia koguo icirege ni kairitu kega no gatagete mbia ciaku kongerere biashara haria cia cirio riu ningi arekanie nawe acoke oyongi so ni wega ku analyze maundu macio na nikio ona pastor kuwire tiriri ni wega murieri ino ni ria tiga ikuwa na oguo ingira ikindu gitagwo proper counseling niguo ciurire bata uko kiuria urie wega na oko ni decision mwire tu amekete akorwo ni proper ya oguo ni kana hi no ko agiriete na tumuthuri toto tukurwa kahoma riu ni rira gwate ya homa yumba rurio ini no ko we mwana ni robire rurio ko we no rurio no bona gatira gukuraga ngoro no bona gatonye ngaiga atiri tondu wega mundu ucio arenda guteithio ri kagitu gaka ri sirio no nituge no agithi na mbere na sirio no iri ona hari ona kagurigi na mundu ria muigire hari na kagurigi tondu mundu ucio na gitia gukinyaga hau kumenyera urathie ati hena ka attachment gwisi hena ka attachment ugo gatu ati na ndio wakuigire na mbia ciake ci hau ko mamenanire pio matimenanaga hau muthuri athuri meka atiriri athuri ni competition no athuri ni mendete gucindana hindi ria kona ni uyu ni ungi tere tagia ngiri 50 toria igite ne kwenda gucokerio mbeca uyu ona ndeguthiete ni ndu wa muiritu eguthia agithia guika the sirio yake to hiyo na no wake higa down payment no na ngioka ikere thi hau gatini hau vara-ini ndungi varanda-ini ndungi muingata aki investment yake ni na no agothigithe pio muthenya muci aite boco citetwo kuu nja ni gathuri ni karakari tondu ciakwa ni ndagurire boco ici ni ndagurire mwete kana muingate iro kamuigate tondu na ningi ingi matiendekaga ritwa ria muhiki nio meyandikaga ithire gwa kinya ngari marutagirwo bara-ini tondu makorwo meyandikite ha ni haria mugwika atiriri kiria gitagwo a proper research so tiko discourage tondu ni ugire ni mwega tondu tutienda guthukia wega ucio wake no ikaraithe mudiscuss thuri acio moigaga ni mwega ni mwega by the way ndangikuwa kioneke mwega atari mwega na niguo na gitio na gutiri muthuri tendete mundu na gitio ona thuri ni mahititie ni tutigo kuota ari muiritu no na muthuri akiuma gwake na ni amenya na mutumia agathi kumba muhikio nake no ahititie no nake gwitikirika gukimbika rihu no thina Elewe ke tutithie wewe ni utwakwira wike uthi na mbere na uchanganuzi waku nigetha ukimenye ndeto ici wega no kwira undu umwe andu aya uraigua ati taru oima kwa muthuri umwe athi wa keri athi wa gatatu hena combination iratuma athuri aya othe mamwe makaharagana na hiyo na no ko gitio gikiri ni artificial ni face ni superficial ni kaundu karia aramenya ni marketing he mundu kagagetwo na ndoyo ndu na kumbe ni guthimira guthimeire mutaguhinga ni akaguthimira tu agetuaga ndoyo ukona we anyway no tutiko discourage aria magarurukite acha aria magarurukite ni kuri ingi magirire mari ku one ni tugucokereria na ndirenda gukwira murimi wa kahua ona we kuria gwa KCB ni urarumbuyo na ni uranengererio Mavuno Coffee Loans no korwo kinengererio nginyagia ciringi milioni 3 iria ni unsecured na no nengererio makiria ma ciringi milioni 3 ciina security no rio gwika ukuingira ruhonge-ini ruothe rwa bengi no ya KCB ndeto ici
ndio gwitaririo na he kaundu kage gabata to nginya ukorwo wina account goko gwa KCB nigetha ogunike na ngombo ici. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. O muthenya ciehanda thaa mugwanja oginya thaa ikũmi Jumatatu nginya gatano kwegagara cemania na board chair na thaa ya dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika Neure thĩinĩ wa kwegagara nĩgo kwĩga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ negokena igĩũke mwendwa wima oyena bani o ũndũ ũmwe na mĩkwekwe ya section. Nyinyi watu ya Okuyu muko kila mahali. Mali yote iko pesa, nyinyi iko. Yani mpaka nasikia kwa mtambo hiyo yenu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni muthenya Jumatatu nginya gatano thaa mugwanja nginya thaa ikũmi twegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kayo kamoige ne Kameme FM Nekolaito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Oya, mitambo-inĩ ya Kameme FM tũgĩcokereria na ataaramu aitũ na tutanacokereria thirikari ya Murang'a nĩ gũcokeria ngatho arĩmi a mbembe na iria arĩa matahotire kuoya Inua Mkulima kandi ciao nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na nĩ kũrerwo atĩ we no ũkorwo rĩu ũtatete mweke ũyũ. He kaũndũ gaka kega gegũgĩkorwo gagĩthiĩ na mbere mweri 26 mweri wa kana arĩmi aya nĩ mekorio makeyumĩria nĩgetha maheo kandi icio. Mũrerwo mũkeyumĩria thaa 2 cia kĩroko na nĩ mũcoka mũmenyithio kũrĩa mũrĩthiaga. Ngwĩciria ũro ha Kameme-inĩ ũgĩikara nĩ tũkũmenyithia kũrĩa ũthiaga nĩgetha woe kandi ĩyo. Oho thirikari ya Murang'a nĩ ĩkũmenyithia ahũri a biacara arĩa mena mathirĩ ma land rates na arĩa matahetwo waiver marihe mathirĩ mao single business permit, liquor license, marihi ma tĩri. Aya othe nĩ marerwo metĩkĩre kũrĩha na marihe mbere ya mweri 30 mweri ũyũ nĩgetha ndũgagĩkore ukiri hatĩka-inĩ ya gũthitangwo. Ririkana maũndũ ma marĩhi kũrĩa Murang'a nĩ mahũthire mũno kũrĩha land rates ũrahihinya *267# na kũrĩha single business permit ũraingĩra harĩa rũrenda-inĩ ũkahihinya eservices.murang'a.go.ke. Reke tũtanagĩtithia nĩgetha tũigue mohoro ma thaa 3 tũcokererie ciũria-inĩ twĩna ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius na tũgũcokia kĩũria gĩkĩ. Okay, kĩũria kĩhũthahũthũ. Haya, niĩ Pastors ndĩ mũndũ mũthĩnĩku. He mwanake wanyendete muno no ndarĩ na kĩndũ na niĩ ndakĩrĩ o mũirĩtu mwĩthĩ and I believe ndarĩ mũthaka muno tondũ nĩ ndaheagwo attention na nĩ ũndũ wa wana na kwenda tũndũ twega tũrĩa mwanake ataheire nĩ ndacokire kũhati mwanake ũcio mũno. Niĩ thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndarerirwo na thĩna mũingĩ na nĩ ndamakaga ningĩ o ndigacoke kuoyana na mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ta ũrĩa ndarerirwo naguo ndũre na thĩna. Oguo nĩ ngĩgwa magerio-inĩ ma kanda yarĩ na mbeca ĩmĩte family ndongu. Mwanake ũcio tondũ nĩ ndamwĩrire ndikũmwenda na ngĩgweta thĩna wake nĩ arerire mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ tha gĩthiĩ na wega. Kanda ĩno ĩngĩ nĩ yacokire ũkũnyananga na ĩkĩnde. Niĩ rĩu niĩ ona thĩna ndũrĩ hau. Ndĩna mĩaka 35 rĩu ona boyfriend ndirĩ no ndĩna mwana.
ndirone muno na ngarigwo hihi to gukorwo ni undu wa ruo ruria ndekirire mwanake uria we ni akihikanirie ni manyita message uyu mundu wareirwo thina koguo ni ona kadi ino ina thina akona kai gutura na thina nderetwo na thina ningi ngarigia kwa mwanake tukorwo na thina agikigwa moko-ini ma ingiuga atiriri hakwa andu aingi managerwo na thina kana managerera thina ni maiga matikwenda muhari wa njũa na gacagaca-ini cia gutha mundu makariganirwo andu ega ti mbeca woto kwa muhari wa rwa bwana gatonye na mundu cio potential yake rucio ni mundu wa vata ningiuga atiriri eke ikue funzo kwa nyinyi aria maraigua ndukana tengere mundu ni mbeca tengera mundu tondu mundu cio ni akuhete gitio mundu cio ni akwendete na mundu cio mwina future nake na mundu cio ndakomaga ni thina ni mundu ugutigwo nyumba the whole day ako mundu ni arokira nake katundu twakio akana etoneka tutena maundu ri mundu cio no coka ukana tonga otho tengera mbeca cigakwagithia thayo. Haya Pastor Jane tanyitirira gucia kiuria gitutu tinarikia gwicokia hau hangi hatigarite ndikio tukurekereria reke twambe tuthie mohoro-ini na tutana kinya hau mohoro-ini